Tafadhali Liz Clement, Liz Clement, Liz Clement, Liz Clement, then Top Care mafuatane, then Rona Brickham mafuatane. Kuja hapa. Ni nini? Ni nini nyinyi? Eh? Kaya eh. Hii imeenda. Murega murega ringi. Nĩ thengio mũno nĩ tũracokia ngatho nĩ gũkorwo twĩ gũkũ. We are here to support Karango na nĩ ũndũ wa mata Karango nĩ tũgũ wa Karango support na. Okay. Thank you. Thank you. By the way, twĩtagwo Liz Clement, nĩ tũrĩ saruni harĩa mwena wa taũni na college ya beauty, koguo no ũke ũthome kũhaka makeup ũgagĩthakara ta niĩ. Twĩna beauty college na twĩna beauty salon, so karibuni sana arĩa meriragĩria gũthomera ũhoro wa beauty, na nĩ tũmwendete mũno Karangũ nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mũndũ mwega mũno. Nĩ tũgũkũhe 500,000. Rehe, rehe. Liz Clement nĩ matũhe, nĩ matũhe half a million, 500,000 Kenya shillings. Mafans maku nĩ ũgũcoka ũmahe iheo ciĩ haha. Mafans, mafans, eh? Ici rĩ, ici rĩ, reke nguonie Karango, ici rĩ, reke tũhe blogger aya itũ. Wa, Kahora, kahora. Haya, haya. Ciroka. Inyuĩ hena iheo cianyu iroka. Haya, gũtinangia. Nĩ mũigua mũndũ ugaga gũtinangia? Na tũtikiuge gũtinangia. Gũtinangia. Ndenda twĩte our brother haha ũrĩa ũhunjagia akauga igũrũ nĩ kũruge, oige kaũndũ kuma kũrĩa gwa Top Care. Gũtinangia, gũtinangia, gũtinangia. Ndagĩka ĩmwe ũgwete kiugo nĩgetha nake Kajim atwĩre kaũndũ kau kangĩenda kuga. Andũ a rũigũ mũrĩega, nyoniai na guoko wapi nduru ya Karango. Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Amos Karori, nĩ nĩ director wa kambuni ĩrĩa tugaga naguo thogora nĩ gwĩka atĩa, ndiraigua ugai gũtinangia. Nĩ niĩ director wa kambuni ĩrĩa ĩtagwo Top Care Lands Kenya. Twendagia mĩgũnda Juja, Joska, Kitegera na Matuu, na rĩu nĩ ndĩrenda kũhe andũ oba njega mũno mũbĩa ya buroti tũrendia Joska cia 295,000 peke yake, handũ ritho-inĩ ũrũ gũthiĩ Nairobi.